Dear Kenyans, Ota Johana mũbatithania wa maandĩko munini wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Cleophas Malala niwe wanĩrĩire mũbango mũgima wa gũka kwa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Rigathi wa Gachagua thutha wa icera rĩake bũrũri-inĩ wa Amerika. Malala augĩte Gachagua agakinya kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA mathaa-inĩ ma mĩaraho, na thutha ũcio mũthabara wake ũhũrwo cabi nginyagia gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ona gũtuĩka mũthabara ũyũ ũtanyĩtwo kũrũgama taũni-inĩ itiganĩte kũrĩa Gachagua na atongoria angĩ makarĩria mũingĩ. We urge the people of Kenya and the peaceful supporters of DCP to be at the airports as from 8 a.m. to receive our leader. This is the return of our king. Igũrũ woguo Malala augĩte kwĩna mũbango wa gũthararia mĩcemanio ya Rigathi na Kenya, akiuga kwĩna atongoria a kaunti ya Nairobi mabangĩte gũtũma itoi mũthabara-inĩ ũyũ, na oho akiuga kwĩna mũbango wa gũkahũndũra ndege ya Gachagua nĩguo ndĩkombe kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta na erorio na Gĩthumo. We call on the Nairobi business community to protect their property because the government has hired militia to wreak havoc in the CBD and its environs. In the event that his plane gets diverted to either Kisumu or Mombasa, he will still be received by our supporters. Malala oritie borithi gũkamahe ũgitĩri mũiganu makiuma kĩharo-inĩ kĩa ndege nginyagia Nairobi na matikanagerie kũhũthĩka ũru nĩ thirikari ta ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũtugo wao wa gũthararia mĩcemanio ya mũng'ethanĩro. He also wants to caution trigger-happy police officers to know that the law, and I repeat, the law will get you into the dock alone. Do not take any unlawful instructions from your senior. Arũmĩrĩri a kĩama kĩa DCP morĩtio matikanatĩre gĩathĩ gĩa Gachagua makĩũrio makinye kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta thaa 2 cia rũcinĩ na ũingĩ ũtarĩ woneka nĩguo kuonania icoka na uge wa Gachagua gũkũ bũrũri-inĩ ona thengia wake kwĩhĩtĩrwo nĩ thirikari. We shall be there in our numbers to receive our king. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.